Thirikari ya kĩbũrũri yathanĩte kũhingwo kwa irabu ciothe cia kwendia njohi nĩguo kũnyihia mĩbango ya andũ gũcemania marĩ aingĩ gĩikaro-inĩ kĩmwe. Thengia wa watho ũcio, kũratuĩka kũrĩ andũ marendia njohi mehithĩte na aya nĩo mararutĩrwo mũkana. As we move forward, there are also other people who have started opening kiosks on illicit brews because most of the bars are closed. But the security were alert, the national administration, they are there, we shall be able to deal with them. Arĩa mendagĩria andũ indo barabara-inĩ morĩtio kwehera kwa ihinda rĩrĩ thirikari ĩrageria wothe ũrĩa ĩngĩhota kũhũrana na gũtambio gwa virus ya COVID-19. The traders who are doing trading around food, I mean fruits, samaki, that they move away from selling this stuff along the vehicles which are running around the railway, I mean around the roads. But still some, they have not changed. Hĩndĩ o ĩyo, University wa Dedan Kimathi Nyĩrĩ nĩ ũrathondeka sanitizer na mask cia kũhumbĩra ũthiũ na maniũrũ na imwe ciacio irahũthĩka nĩ maabithaa a ũgitĩri itemi rĩao rĩa gũtigĩrĩra andũ arĩa maracibatara nĩ makinyĩrwo nĩcio matakũgiĩka. Police, even administration, they will be able to be able to get it so that when they are talking to the communities, they are safe even themselves. So we must support the university because they are also coming out as an institution which is actually trying to react to the community's problems by trying to sort out the problem. That is what we are trying. We have quickly tried to solve the problem of the sanitizers by developing a sanitizer that can be available here in Nyeri town and in this region and however far else we can reach. We would like to emphasize the importance of the sanitizer. We are working on the details so that we can provide something that is also safe to the public and is also affordable. Thengia wa kwĩra andũ merutĩre gũteithia arĩa angĩ, thirikari nĩ ĩrathiĩ na mbere kũria andũ metĩkĩre gũikara mũciĩ nĩguo kũnyihia andũ arĩa me taũni-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ taũni-inĩ ya Nyĩrĩ, niĩ njĩtagwo Martin Mũnene.